twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya KIMURI ni ndrona SMS ya nyingi muno mundu aroria. Hello Inoro, I'm Jack from Kamwangi. Just wanted to know is am I qualified to operate pharmacy having done BSc biochemistry? Kionekea kiuria giake. Patrick Mwangi kuma Thoita Gatanga ni wega ni undu wa ndagitari acio gutuhe ugi wa sawa kuri hindi ndarumitwo ni ngui na ndikeirwo first think first in pharmacy area ndathire anyway nigugeria ngumithoma wega nione uri hana no ni ciuria nyingi muno thii na mbere na gutwandikira SMS yaku ni tukorwo tugicikira hau na ni njui marigitari aria twi nao muthenya umuthi ni meguthi na mbere na gucokia ciuria cianyu. Twina daktari Dominic Karacha kuge na daktari Kinothia Jenga na daktari John Mugumurana. Njui daktari tugicokereria thutha kwa twarikana na daktari ni gutwira itemi ria Pharmacy and Poisons Board. Tuigwa ni kwagya na mugururio andu anga ni manyitwo tugacoka tukamona ninge makioperate pharmacovigilance gwicio ni gutwira daktari tataringithania guku na kuria waturaga US health seeking behavior andu guku ri kuhana atia na kuria kungi guku muthuri uyu no endie ndawa atari na karwa kuria US na riri point of contact haria gutukira tiriri ndawa iria nyuire ndawa ya muico ri te kugaga yo ina codeine ri mundu ucio anginyitwo ucio rendia ri Pharmacy and Poisons Board magire ukorwo makimuthia hi kurikana na ruhonge ruria rwa mu controlaga kana regulation ya US. Kiuria kega muno na nyambe njuge ndi ndakena uria ndaigua ndakena tondu uria mara explain niguo US gwikagwo. That's paper nitako photocopy wa photocopy system wa make a system ino ingi tondu ingiandika pharmacist no uthia agathoma prescription iyo either in house to thibitari iria nene ikiri na pharmacist on board kana supermarket ni cietikiritio kuhingura pharmacy pharmacist ye hau anginyita akore ndawa iria nayo ndari no ahurire to discuss na prescription akuhurire atacenjetie akuhurire akurie tire na ndawa eno no twikio in that case auga a document ne ndetikira tondu akena rogu ya thimo ya kuga ne ahurire gutire pharmacy gutire prescription itari namba ya thimo na so if there is a problem pharmacist mwandiko cio Mike arauga muthogothania mwandiko cio onge moria ni kumira oguo ni amenya niki akoragwo agenda one ni ndahitia ito rimwe ni twandika prescription ringi ukona ona ni ndahitia ndiciandikite miaka kana ni heire mundu ndawa aranywe ige interact a good example no ngorwo nyuma na ihenya mundu nyuaga warfarin ndamunengera kindu ta cipro athi arorege kan auge ndawa ici ni go interact akuhure akwire mundu ni clarify tucenjie in that case yes no ruso ni gwo wira wa ucio ni ani counter to romeire tondu at the end of the day nyamu ino is for the safety ya murwaru. Is an ecosystem. It's a safety ya murwaru. Ajni check, demo check, now and the body check murwaru. All these ukako hena was shamis diagnosis itigakorwo ni ironekana. Now ado itune nyonete ni mekaga self medication ni kwigita marokagwo kute kumagweta ri ni hau makoro magwite haria makoro magwite na niko overassume at least oiga kiritwa self self medication marona riritwa inena muno na self medication iminaga wanyua ndawa ta consulted ndagitari waku ikorwo ni panadol ikorwo ni aspirin ikorwo ni ki ni werigita na andu aingi mahojia tondu ni roka ni ngihojiete andu aingi makoyaga reasons iria nyonete maga ni ndiri na thaa cia kuona ndagitari ndoka haha ni ngwara raini na kwanja ukaigwa maiko aginya cia thibitari cia thirikari utindaga raini-ini magakwira matire na mbeca cia kuriha ndagitari consultation tona wamera ndagitari kamera gwa thirikari gutakire cons makwa kurihagwo kandi wacoka waigua andu angi maracoka magakwira ai akiri okamutwe karande yaga riu gugitinda guthie gwara raini kamutwe-ini na ni ndagithiete handu ngacekwo pressure ngerwo na ni njega na quote andu mauga ni njega me quote makwa ni njega ukamuria rari njega niki ndiye majeria pressure ni njega na magacoka maka undermine kamurimo karia menako ni urareo ni mutwe ni uraturwo ni nda ni uraharwo kana kuguru ni kwaiba
ukada maini ukaga kiri okuguru kuraiba gatagata wa gunya ugo ndagitari kara jaugire wanyua ndawa wa thengia thina ucio no tikuga no wathira wautindika na mbere no tikuga no wathira na andu angi nyonete ingire maroka gucekwo ringi ukaigua mundu ndarenda ringi kwirwe na sukari kwirwo na pressure. A good example ni tandu ta pilots Mike ni mawatho mau matithakaga tondu ni aramenya anja kugia sukari na pressure na mirimu eno wira wake ni ukura na other thing nyonete ni andu atina ni turamis ni turi ada diagnose bururi uyu ni mirimu ya meciria andu itu marwarire depression andu itu marwarire mirimu ya meciria either depression anxiety ni tondu mithemba makiria magana ni marwarite no geria mundu ucio muthikiririe in themselves mena murimu wa meheka undu karatigia tondu mundu ni muthomu mundu ni mundu ina wirake mundu ni mundu ina biashara ta 10 ararugamirira no ni ajia kwira from the beginning digitali mena goro muno nikio thire yo ya brufen haria koguo neiga mwiri wake at risk na dangers ya mirimu eno ni gukorwo one uguo Mike waiga addiction dawa iria cietagwo narcotics na codeine waiga neo the problem kiria ciekaga na studies actually American Psychiatric Association yonanitie unginywa codeine we mbere ya miaka 18 mwana ucio no akatuika addict maisha-ini make riu angikorwo ni aheirwo dawa iyo ithie kage reward pathway limbic system mundu akaja gukorwo ikarite uguo noyo arenda no ngiuria andu aringi anyua njohi manyua drugs matiamiendete no mwiri no anyitire kaundu kau no kirecord. Number 2 andu ni maanda mainire murimu wao so what get okomara na murimu urari munene no ajia guthuka magiuka kurinie oko ni pressure yokite kana sukari yokite uramwira riu ndunginywa dawa no shida no withecire makajia gukorora koto ni ki urauga no utuire wiheaga aginde onaga ringi mundu agire sukari mwaka muthiru aturia nyuaga soda kahehu aja ni njua ngarite no inginywa tumaito hu jiguaga wega muno kana oko ni pressure ukaigwa mundu arakania ndikomaga nyua tutu gakoma no ni pressure ragiria to engine yaku so ramped up ungihota gukoma oko ni andu aya magoka allergy ni athia nyua dawa na kuta sulfa kana penicillin ni uguo tuigua dice argument ni athiretie mundu amune mundu ndoka mundu ni ari allergy unfortunately ni tu 20% ya andu aria me bururi methino ni mari allergy ya sulfa ni manyua. I have 2 cases nyoneta gwakorwo aka mundu athire akinyua sulfa akiinuka akeja kunuka ngothi allergy Steven Johnson syndrome gisetin kidney failure me dialysis ugacoka ukaroko ni andu aya ni manjia gutuika ni manjia riu ginya matirahota it is so mathina maya meko na these problems are real ungihitio nyue aspirin iguthukire ikwanjagia guthukira kumanda tiga guthukia kiria kingi kurumira andu akuru ni urona kaingi kaigwa ni athukagirwo ni aspirin no makahoyana ndawa ugakora imwe na aspirin thini wayo kana akario ni kamutwe akanyua ndawa ici iranyuo guku ati cia kuhonia hau ina aspirin thini wayo nani so you see tare ure wina homa tiga aspirin wina homa uthii woe ndawa ici na decongestant withina wa mathugumo kana withina wa pressure kiria guguthie na mbere ni ati wona ukorwo wina pressure na ni wanywa decongestant na pressure yaku already ona ndumiui no agia stroke mirimu ino mwiri ndutumaga signal for nothing mwiri nduikaraga uguo kagwo muthigo ni ario ni mutwe it is so programmed to the DNA itu ati ukorwo mundu akirio ni mutwe there is a reason ugo mundu akirio ni githuri there is a reason there is a reason no ri mundu ni athia nywa decongestant tondu na kahoma pressure yake ni yabatira agiuka kuri ni ndiramwira ni egukoma thibitari thiko igiri ni ekwenda rabu tukirore higo toko ni aguthite ni ekwenda rabu tukirore kana hihi ena kana akiri na thina wa indo thakame guthie thi ni ekwenda ECG ni ekwenda chest x-ray wa mutarira indo iria arenda agakorwo akauga ni mbeca murande but you started na Mike mugete haha mugithie kugo horo wa urology he step very vital twagirirwo ni gukorwo tukimekera niria njirie kugia mwiri to mwiri ndukugiaga for nothing mwiri ukugiaga tondu for some reason ukuhete signal kageria gukwerethera nawe no kuignora ngari ike overheat ungigithio ikare ugithia ithiti kuhure huraga and that's the problem andu aitu menayo tondu okorwo ni tuge ni ndawa ici ringi decongestant
nĩ woka gwakwa ũrarĩ na thĩna wa prostate na ndũrona mũndũ decongestant nĩ icirinkaga nĩ tũma prostate ĩhingĩke. What happens? Ngũkwĩra rĩu rĩ tondũ ndĩrenda ũgĩe na kidney failure rĩ na ndũrathuguma nĩguo ũteithie tũgwĩkĩra gatube getagwo catheter. Wamera ũguo nĩ kũrũgama rũgaga. It is you know the way the Africans they umwe wao tondũ this is why ndingĩhaica mũtĩ njikie ihiga rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgĩa twĩka very serious tondũ nĩ tũraignore. We are ignoring. Now go ahead ingĩcokeria thirikari ngatho is because ĩtĩkĩte health care to the health centers igaikio macagi-inĩ icagi-inĩ ta gwitũ Kamwangi harĩa Ngorongo nĩ harĩ you know is that ũteng'ere hau ũthiĩ ũcekwo no andũ aitũ maticekaga mokaga rĩrĩa mũrimũ ũthũkire arũme tũtarakĩenda gũthiĩ gũka thibitarĩ but you know arũme tũikaraga ũguo ona nĩbio ehĩre ndaikara ndaigua na handũ hau taheka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ thiũ pharmacy yothe ona ndagĩtarĩ haha nĩ egũkwĩra andũ arĩa maragũra ndawa cia heartburn aingĩ makĩria nĩ arũme. Now you see now the question is andũ arĩa maragũra ndawa ici cia kũhũra hangover rũcinĩ atĩ ĩno wanyua thutha wa ndagĩka igĩrĩ hangover nĩ thiru nĩ arũme. But the problem ĩrĩa ĩho nĩ rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. One, angĩkorwo nyonaga mami ena ng'ombe ngĩrwaragĩraga ndawa agrovet na agathiĩ akagĩra veterinary ũcio rĩ we ona nĩ wĩyagĩire kĩeni. You have no self respect ya mwĩrĩ waku tondũ mwĩrĩ ũcio ndwagĩrĩirwo ũguo ndagĩtarĩ ũkũheire signal ĩyo nĩkĩ. Heartburn yahota gũkorwo ĩroka tondũ rĩngĩ wĩna infection wĩna ulcers na ntũĩ ulcers ingĩ bleed no ikũrage kana rĩngĩ wĩna stress na if you get stress documentation is there atĩ nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo depression na mĩrimũ ya meciria. Angĩkorwo wĩna depression na mĩrimũ ya meciria nĩ ũregire gũthiĩ gũthondekwo pressure yaku na cukari waku na cancer yaku nĩ gũkũraga. These systems are set. Kĩrĩa andũ aitũ mekaga nĩ gũkorwo nĩ ũĩ kũhuhĩrwo the warnings are all over rũthingo-inĩ but you're ignoring them. Tirĩrĩ he mũndũ ũririe atĩ ena BSc ya biochemistry kana no ahingũre pharmacy kwanyu Kamwangi kũringana na watho wa Kenya na nĩguo watho ũrĩa wĩ thĩ yothe kũrĩa mawatho mahetwo gĩtĩo mũndũ ũrĩa wĩna rũtha rwa kũheo marũa ma ahingũre pharmacy nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo pharmacist tondũ nĩwe ũthomete gĩthomo kĩrĩa kĩiganĩru nĩ ũndũ wa kũnyita ngoro kũmenya maũndũ marĩa mothe matiganĩte magũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Mũndũ ũgĩthome BSc ena tuge nĩ mũthomu no ndathomete maũndũ marĩa mothe abataire gũthoma na nĩgetha rĩu nyongere harĩa ndagĩtarĩ wĩkire rĩ warĩkia gũthoma ya mĩaka 5 wĩka internship nĩ ũkoragwo ũkĩendwo ũthiĩ na mbere o mwaka kuonania nĩ ũrathoma mathomo nĩ ũrathoma tũmĩtaga continuous gĩthomo continuous gĩa kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũrakorwo ũĩ maũndũ marĩa maroka ma kĩrĩu ningĩ nĩ ũrakorwo nĩ ũrarũmĩrĩra ũigĩrĩrĩku wa mũrutĩra wa wĩra nĩgetha ũheo marũa macio mwaka wambĩrĩria. Koguo to gĩthomo gĩtheri ethics kana ũigĩrĩrĩku no nginya wonekane nĩ ũrarũmĩrĩra maũndũ macio. Ũguo agĩkorwo nĩ kwenda wĩra ũcio no acoke cukuru athome atuĩke pharmacist nĩgetha ahote kũhingũra tũngĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ũhana. No rĩu agĩkĩenda gũtuĩka gĩtoi tondũ nĩ ikĩrĩkwo na tũkũgweteteria tũcira tũgeragwo nĩ ito twa ngungo ũguo nĩguo harĩ he ũrĩa oria atĩrĩrĩ Jambaya ati Morning KIMURI, how can we know that we are given actual medicine? For me, I was prescribed with levothyroxine or something, 50 mg. MCG. Na nikauziwa Euthyrox or something, 50 milligrams. Ati kaingĩ ũthiaga pharmacy no ahe prescription. Nĩ ndathiĩ kũrĩ pharmacist. Ndawa ĩrĩa nyandĩkĩirwo kanja ĩno ndirĩ no ndĩna ĩno ĩngĩ cirutaga wĩra ũndũ ũmwe. Kana ĩno ĩyo yuma original ngakũhe generic. Aciũria maita merĩ hau. Ndawa rĩ ĩtagwo substitution kana gũcenjania ĩno na ĩno. Ndagĩtarĩ andĩkĩte ĩno
no uheane ino reke tuge thiini wa murutira ucio wa wira ndagitari akiandika ndawa yake andikaga ritwa he maritwa maria agirie kwandika ati riwe pharmacist no korwo he ndawa ta igiri ingiteithia murwaru ucio kurigana ritwa rira ndagitari andike itagwo generic ritwa riu ria kuga ndawa ino ri ingiko ni njega ri no ikorwo yumete kuri kambuni ino na ikorwo yumete kuri kambuni ino no wira iraruta wira umwe molecule ni imwe na murutira wa wira ni umwe na ni kiroretwo thiini wa uria hana igahitukio thiini wa bururi ni ndawa njega iyo itagwo substitution generic na githungu substitution thiini wa twinaguo ni ati ito icio ri tondu ndiramenya ndahota ku understand murutira wa wira wa ndawa ri ona ndawa tehanaine ritwa ri oneno ni undu umwe no cio niguo andu maraheo ndawa icio ugatukanirio ugathombocanĩrio riu haria ndagitari wa murimu-ini riu agatwarwo kundu kungi murimu wake ndunahona aheo ndawa ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gĩthimi gĩtagĩrĩire substitution kana uhoro ucio niguo wĩna thĩna no kuga gwĩra generic tondu ndaigua ta wagweta original agakwĩra original ĩna goro mũno harĩ antibiotics ketukuhe no kiugo kiu kia generic na original ni ndawa ĩmwe ibataire gukorwo ĩ ndawa ĩmwe guthondekere-inĩ originally ni ĩrĩa yathondekirwo nĩ mũndũ wa mbere wathondekire ndawa ĩyo wa mbere wa mĩhumbũrire ĩkĩheo mĩaka 20 nigetha acokie mbeca ciake wĩra ũrĩa aruta ĩtagwo patent arĩkia mĩaka 20 rĩ mũndũ wothe ndawa ĩyo nĩ gũthondeka ĩtagwo generic so anybody else rĩ mũndũ wothe nĩ ahingũrĩrwo no athondeke ndawa ĩyo ĩtagwo generic o ndawa ĩyo mũhanĩre wao mũmbĩre wao nĩ ũndũ ũmwe wanyita nigetha rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ĩtĩkĩrio ũguo nigetha naguo mathogora ma ndawa icio rĩ magwethi ni mateithagia generic ni tuma mathogora ma ndawa meke atia macoke thi tondu ndawa ĩrĩa yathondekwo rĩa mbere ni koragwo thogora wĩ igũrũ nigetha mũndũ ũrĩa waruta wĩra mũnene ũcio rĩ acokie mbeca iria ahũthĩrĩte tondũ nĩ nyingĩ mũno no arĩkia ũguo rĩ watho nginya thĩ yothe rĩ wĩtĩkĩrĩtie ndĩrekire thondekwo no ĩrorwo mũno thĩinĩ wa ũrĩa hana ndĩgakorwo nĩ ndawa ĩtakĩrĩ njega itakinyite ithimi thondeketwo wega koguo riu generic na original no original still ĩrĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩ o thoko no ĩrathondekwo waigua nĩ kwenda original riu ũngĩuga mũhuko waku ũragwĩtĩkĩrio ũgũre ĩrĩa tondũ normally nĩ koragwo ĩga igũrũ hanini ndagitari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nayo waiga we ndũrenda ĩyo ũrenda generic riu ndagitari ha pharmacy no nginya korwo ĩna ndawa generic njega atĩ we ndeyo nĩ ũkũnyua na nĩ ũkũhona riu hatikoragwo hena thĩna original na generic utiganu wayo nĩ ũcio no tareke tũkũria atĩrĩrĩ ndagitari tũtanathama kũrĩ we wĩra wa Pharmacy and Poisons Board ũkoragwo arĩ ũrĩkũ pharmacovigilance ĩtondũ tũkoratuĩka atĩrĩrĩ njenga acini nyoka aya mĩitũ ĩno ĩratwenderia ndawa imwe tũkaigua nĩ counterfeit atĩ ũngĩka audit ya pharmacy cia ndagĩtarĩ ũgakora ndawa nyingĩ nĩ counterfeit imwe tũkerwo imwe ngaithondekeirwo China ngaithondekeirwo India ingĩ itirĩ kanyamũ karĩa kekĩragwo thĩinĩ ũrerwo atĩ ĩno nĩ antibiotic ng'ania no kwĩna ĩngĩ tũkerwo tũraheo coka tũkerwo ici nĩ cia malaria njenga ici nacio nĩ coka ũgakora nginya ndawa cia kũbanga ũciari imwe ciĩkĩrĩtwo starch na irio thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno marketplace ũkoria atĩ wĩra wanyu ũkoragwo arĩ ũrĩkũ ndagĩtarĩ Pharmacy and Poisons Board rĩu Pharmacy and Poisons Board na kwĩ hĩndĩ ndarĩ registrar wa kĩama kĩu kana board ĩyo uri nikio niyo irugamirire watho uria ukoragwo urugamirire pharmacy kana wira ucio wa ndawa guthondeka uigiriki wa aria hothe ndawa irahuthirwo kana guthondekwo kana ni kwendio kana ni kuheo murwaru iyo ni bataire kurugamirira regulation na maundu macio aria ndegetha ndawa ituke ni gwitikirio kwendio thoko-ini no nginya gerere thiini wa board tuke registered nigetha tuke ni yahitikirio bururi-ini riu ri wira ucio kiri wira munene na ni gukoragwo ringi na ringi kungiaga gukorwo na gituge watho wiho ukorwo ndurahuthirwo kuiganirire wage kuhuthirwo uria kwagirire implementation no hagie na gathina kau iko regulation ndirakinya kiwango kiria kiagirire ati ni kuramurikwo watho ucio haria uramurika
ni uramurika na mundu ndarahota kuhitha mulika mwizi ni watho uria utumaga mundu ndageke ata no gwikorwo ni ndumari aikorwo watho ucio nduratwarithio wega muici ni ekugera mundu ucio twigite ni ekugera hau ugakora ndawa icio ni ikuingira wakorwo ni counterfeit icio ni ikuingira tondu biacara ni ndawa yo taru original igakubio tondu yumaga goro igakubio wakiona ni hanaine wakiuga ni yo njega no kwenderio ri original tondu ni ndawa riu ya gukuhenia ithondeketwo gakuhe deliberately nigetha wene no ugeciria ni ria we bakinyua ri tukaho maita maingi wathie China aria magithondekithagia mugatiriri ndawa no ri ni ndirenda gukoberia ihane oteno wakuria atiriri ukwenda tukire percent iri ku ya ndawa wathikiriria na tondu riu kinu kio gituma ukuriha mbeca cigana ukwenda tugwikirire 90 kana 50 kana 10 kana hihi utire kindu riu ugakiuga atiriri ni njikirira 10 riu ndawa akimirora ni thaka ona no ko thaka gukira original marangi mucaina ni guthondeka ndawa ati ona ungimirora uguo ukona ni yo thaka na no thondeke ria njega na ni onera njega ni guthondeka no ni ndwa muhuko waku no we wakiuga atiriri ni ino ri we urenda kijuge mu biacara ucio rathondekithia ndawa yo ri arakenda guthondeka mbeca nyingi tondu wakirwo ndawa ira ni original ri ni wakiruta kamuko ni wakiruta no nduri kindwo to mucaina akunengera kiria urenda riu mucaina akuna kiria urenda ona indo ici ingi ni tuyo uguo akuna urenda namba imwe kana urenda namba igiri ona tungihoro nda riu ucio ni ura China riu ucio ukiri mutino tondu thina wa ndawa ri ugikorwo ni wanyua ndawa taruwe ni antibiotic ikorwo ndikiri na muigana wa ndawa iria yagirire ri hau ni ho wiwa resistance ni yambiriria kwika atia kuingira antibiotic yo yumajaga ya murimu ucio ri na tondu ndinikirwo muigana uria wagirire ri wakinyua ri murimu waku ni ta guthatha urathatha ya bacteria itigikua ni warikia gwika uguo ri thina uria tunaguo ni ati riu we ni wanyua ni ndikunyua tiwa murwaru no rira murimu ucio urinyitanie ni undu wa waria wathaka na bacteria ori uri wonani no affect community yothe ngima wa affect bururi wothe riu tondu resistance ni yaingira riu wathi mundu wathi gucaria ndawa ndagitari githi gutirite mundu ucio ri agakora ndawa aramuheri na ni arutaga wira ni atiga kuru na riu thina ucio eguthi acarie ndawa ina goro makiria tutaga second line third line ku ndigetha ri agithia tukare sister toriu ni ari gutuka ri no na riu no horo cio wambiriirie handu hariko haria gitoi mundu ucio counterfeit to ni biacara goko kahutia riu weno affect uri ungi riu bururi wothe weka atia ukagia na thina ucio uguo tukuiga atiriri uguo thirikari uga UHC kana health care ri uhoro ucio wa kumenyerera ndawa ri ni urariganira ni ona tungiriganira na no uriganira raithi muno ati tungia kumenyerera ndawa iria twi nacio muhuthirire-ini akorwo ndagitari ni yathondera hena ndawa njega pharmacy ni ndawa ndawe korwo ni gukorwo giteithia andu mahinda maraihu ona tungiruta wira uria ungi wothe na tuige mbeca na ki ni tukuremwo wira ucio nukurema tondu riu garama iguthii na mbere haicite na andu angi matikihota maundu macio riu ucio ni thina munene na ndagitari no ri tucokeria cia riri ndawa cia miti ngucokia ndagitari amaitaga ndagitari wa miti na makoragwo rungu rwao tondu twaiguaga anga meregistaga thiini wa ndiukane social services riu makorera njira iyo na mundu akende na ningi ni metikiririe kuriha manirira ta riu haria haitu nikiega ni nguku ati Dr. Abunwasi Ngamia ngucokia na akauga ati arathondeka hypertension na thiko ithano kauga tigana ndawa icio cia kuu ndeka thiko ici pressure kana cukari ndeka icio ati irenge ni libido ndagitari ni gutwira ati arunde maranywa viagira ngoro irahura ta baruni gukubara mikoroku viagira ndo niki kugurukirwo ndagitari ati viagira ri ndagitari nabati kumita ona ciana ni ati nginya ciana ndakoria muthuri mata kwa pharmacy ciana rajira ndona ciana ici yaje kagogo aya othe magora kere cia libido amuria ri mwana wa miaka 21 ni yake kanjira tondu kwina handu marenda guthii ku make statement riu maundu macio mothe ni mugukorwo mugitwira sawa
ndagĩtarĩ nini tũtanĩke ndiũ mandacu maya maumĩte o mũndũ ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ũngĩra mũndũ maĩ maya ndĩrathondeka nĩ megũteithia mandacu mau nĩmo marĩ nyuagwo ati ũhana itinga rĩrĩa rĩigagwo karĩma-inĩ rĩu ndũikaraga ũkũrĩa atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ mũ-advisaga ta rĩu rĩrĩa ndoka he ndawa ndahe ũhoro wayo ndawa ciĩna steroids na nĩ tũ-tablet twa homa no twĩna steroids rĩrĩa mũndũ aroka kũgũra ndawa kuma harĩ we nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũ-advisaga mũndũ ta rĩu ndagĩtarĩ nauga no athiĩ kwandĩkĩre nawe ũmũhũrĩre ũmwĩra ai ndawa ĩno neno rĩ ndona ta cikũhũrana no kwĩ mũndũ ũgũka agũre ndawa he tũtawa nderwo twĩna steroids na atumia nĩ matwendete mũno atĩ anyitwo nĩ kahoma ũguo nĩ kwarenda gwĩka atĩa kũmeria nĩ mũgũcokaga mũka-advise andũ aya ũhoro wao na blood thinners na ũhoro wa blood thinners ndawa ici cia blood thinners katũikĩrie ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie tũrĩhe thitima tũcoke tũke